ili tukaribishe the deputy president ili yeye naye aweze kuongea. Haya, sawa. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngeithio cio mũriganĩtie nake high-five tondũ aya rĩngĩ ũkĩnogire mũgeithia high-five. Tũkĩmũgeithia wega, mũgeithia rĩngĩ high-five o nĩ ũguo. Ũcoke wa mũgeithia nĩ kũ request aini othe tũrũgame. Aini othe tũrũgame na arĩa angĩ tũke haha ũguo na ihenya tondũ aini aya nĩ bata mũno na mena gĩkeno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ira. Nĩ marakenire mũno aini aya aitũ muthenya wa ira. Tugika uguo ni ngwenda ithuothe turugame nigetha tunogoke hanini uguo to thiini wa gikaro giki ndina mundu witagwo Waithaka, thiini wa gikaro giki ndina mundu witagwo Joyce, thiini wa gikaro giki ndina mundu witagwo Sami. Haya, ndĩrenda gukurehera umwe kwa umwe nigetha at least tunogoke hanini. Twende kazi DJ, ndehera back to back. Twende kazi DJ. Haya DJ, twende. Haya, tuharakishe DJ. Sami Rongo, Sami K,
Wapi makofi ya Wakadango? Wapi makofi ya Wakadango? Asante sana DJ. Thank you DJ, asante sana. Wapi nuru? Asante sana. Naomba sasa kama tumesimama tupigie naibu wa rais makofi mazuri anapotuongelesha. Wapi makofi mazuri kwa naibu wa rais tafadhali?